Twacokereria mwiroreri wa Kameme TV ino nitabarira ya ritimurano na twacokereria o ringi guko tukiuria ciuria mwigi ni guko kiuria ciuria undu umwe na ciuria kuma social media ini no kamwira thiete hau bona Eric na uga ndiramuhinyiriria muno raigisha heka undu kwenda kuga heka undu kwenda kuga takanini na juge ohoro wigie kaunti ya Murang'a tugeretie programs ciothe na njuge wa mbere mbeca iria tunyitaga twita kaunti tunyitaga 5 billions to 6 no ngirwa mbeca icio cioka makiria ma nuthu almost 60% ya mbeca icio ithia kuri recurrent kuriha mishara na maundu mangi muno mishara thia mishara-ini na icio ingi itigaraga share nene budget nene ithia kuri ministry ya health tukuni guturagura dawa na kwina maundu maingi muno marabatarania nundu wa Wanjiko ici ingi nacio cigayagwo kuringana na priorities uria cia korwo cihana o department kana o ministry juge rira turaheanaga basari cia ciana iria very needy thini wa kaunti ya Murang'a ni hari na mugweto wagereire kugera kuri governor na ithuĩ atongoria amwe aitu ona tani ndare mo ndagwetirie uguo na ithuĩ kiria giatumire tugwete horo wigie mwana na irio na fees thukuru gutiri handu na hamwe either governor kana any leader thini wa kaunti ya Murang'a aigire muciari kana mwana akue irio ura tugire atiriri hako tugire mwana akue irio twaigire na njira eno muciari thikeria botiga wa mbogo twaigire atiriri thirikari nene niriheire murutwo o wothe niriheirwo fees ya day secondary school fees yothe igakorwo indehe 100%. Kireta kao gikirehe ni tubeca tutu ni mbeca cia irio na mbeca ici ingĩ rĩngĩ ũkaigua hena anga mbeca cia kĩtũmaru tũngĩ mathondekaga kũu thukuru rĩu tũigaga atĩrĩrĩ aikorwo mwana nĩ mũrĩhĩre mbeca nĩ thirikari nene akorwo thukuru hatirĩ na kĩhoto kĩa mũrutani mũnene kũingata mwana ũcio mbeca iria arĩhĩirwo nĩ thirikari ciĩta school fees age gũcihũthĩra thukuru agaikara wiki ĩmwe kana wiki igĩrĩ nja ati etereire ngiri 2 kana 3 cioneke cia kumurihira irio governor akiuga atirĩ na atongoria aria angĩ tware thĩinĩ wa kaunti tukiuga atirĩrĩ aiko muciari piu nĩ okorwo thĩinĩ wa nduku 2 kana nduku 3 aremereirwo nĩ kuriha mbeca icio cia irio ri na tiothe tukiuga mwarimu ndarĩ na kĩhoto gĩa kũmũingata tondũ nĩ aramũdinaĩ right yake ya gũthoma na nĩ mũrĩhĩre mbeca nĩ thirikari tukiuga mwana ũcio abatie aikara thukuru no marie na mwarimu either heagwo irio wiki iyo etanathira akotigwa korwo mwarimu ndegwitikira kumuhe irio mwana ucio aikare thukuru akue ngima arugirwo ni muciari wake ngima kana mwanga akue uguo ni maugire irio ikuo koguo uguo ni twagwetete no kiria giatumire tugwete uguo ni atiriri tukiona hatina kihoto tariwe wa mbugu thirikari ikaruta mbeca yake giginyania na niguo tuna thina wa korogota revenue budget ira turathondeka thini wa county na thini wa national government tutirahota guciachieve ni tondu wa revenue uria ihana tutirahota projections icio tutirahota gucimit tukiuga mwana uyu ri to ni murihire ri school fees ri araingatwo thukuru ni ki wiki imwe na gwiciana cirarega thukuru ni undu wa irio cia mbeca cia irio mwana ucio gaikara wiki ya mbere wiki ya keri mwisho mwana ucio gatiga guthoma no mwana ucio korwo aikarire thukuru ri mari na mwarimu munene ero ne guikara mweri umwe wa muiria mbeca ici cioneke kana akorwo mwarimu ndegwitikira ri agakua ngima na githeri uguo niguo twigite which was very okay aya tukuria ciuria jambe thome ciuria cia social media mundu reta Kariuki Ngũnjiri thĩinĩ wa Facebook arauga uliza wa Maua tangu rais ahidi kutengeneza barabara ya Maragwa je anafuata na yagucokia thĩinĩ wa Twitter mundu gwitwo Esther Thathi areta Rastagal akoria ithuĩ andũ a Murang'a ya rũgongo nĩ twariganĩirwo na he mundu ũngĩroria ũhoro wĩgiĩ iria kũrĩ ciana cia thukuru mũbango ũcio ũkinyĩte ha ndĩka twĩna ciũria kuma kwĩ mũingĩ aũguo
kwina ciuria cigana na ndirona muingi ni urenda gukorwo kiuria na tukwambiriria na Simon Karanja kuma guku mwena wa Maragwa ajire arenda kuria mutongoria uriku na kiuria giaku ni kiriku Sore wendaga kuria Mheshimiwa Eric ndimurie ni agweta horo wa thibitari na mauga kigenda kiria kiingi magaga matwaraga thiini wa uguri wa dawa wendaga kuria tiriri bwana Eric na tondu kuria njikaraga ni nyonaga gwi thibitari itagwo Rurori na andu aria aingi mathiaga guthondekwo mathiaga makaga dawa thibitari ri dawa iria nyingi mathiaga gukora kuria chemist na Maragwa ina makiria ma chemist 10 ndeka-ine ugu ndiraria aha undu ucio no ukorwo uraria uhoro wa ma bwana Eric tondu thibitari cia Murang'a particular Maragwa utikorwo kwi dawa ndrongo wa keri naguo ndenda kugweta ni uhoro wa mai ngiaria muno mwena uria nyumite Maragwa mutikoragwo na mai matheru ona ndeka ndiraria aha rucio ungithie thibitari Ruro no thi ukore gutie nginya mai marwaru na nginya mai mara makome thiini wa Murang'a Maragwa ni ma marima mai mara tutakorwo na mwihoko na mutondu ni makona mirimo mingi hihi mwiciritie atia uhoro wa mai thiini wa Murang'a tondonire ria murite ukona mucemanio wa gwitana ni tondu wa kwitukia biru ya mai ni ndathire ngiona ni mwetanite micemanio ona gutuika micemanio mutiatangathite tondu yari ya ngungui tondu ona andu matiamenyire ona twamenyire na njira iria twamenyire nacio uhoro wa mai mubangite atia tondu twi nduma-ini thiini wa mai thank you muno watuthiete na mbere na ciuria citu reke tuthie kwi mutumia ungi ahora kana twire witagwo atia na kiuria giaku giguthie kuri mutongoria uriku uyu no Wanjiko kuma township kiuria giakwa kirathie mwena wa national government na uhoro wa county Murang'a njuge turi andu marikio na tuticaguraga wira tutiuragia wira uri uhana na guku kwina migunda mingi muno tungirima twanererwo mai ma kurima na iganda cia gutwara kiria twarima no riu twetereire tukirie guthira hinya tutee turaciona kai tugakiheo ri andu itu thank you muno kana murakeigua ciuria icio itarikitie tuthie mwena uyu ungi twire witagwo atia umire ku na kiuria giaku ni kuri mutongoria uriku njitagwo Manyeki kuma Kiharu na kiuria giakwa ni kwiri bwana Nyakera ndimurie ni akoretwo thirikari ni miaka 5 na eta mutongoria wa yuthi thaici ni hindi turageria kumuona makiria ni mibango iriku ekiriire hindi yo RPS tungikorwo tukimugana kiuria kiu kingi ni kuri maitu wa county njuge ofisi yake ni njega muno na yanake mehinya muno no 70% tuonaga ni akuma gicigo kimwe gia Kigumo acio angi nao umwe ni relatives tangi ungijigwa agitwo shush na he nephew tukuga atiriri ona ithu no twende andu aya akuma Kiharu na constituencies ingi tukorwo na ithu tugikorwo twi considered thiini wa ofisi yake thank you muno aya thank you twambere tucoke ciuria twambiririe ari majority leader thank you bwana Wambugu wa mbere njire aikari acio akuria Maragwa poleni sana wa mbere Wambugu no nyambe njuge kuri na hingo turekaga crackdown ya mathibitari na kuria kwendagirio dawa chemist iria ciendagirio dawa thiini wa matauni maria thibitari ikoragwo na wa mbere ni gwathirwo guku Murang'a District Hospital na gwikorwo kuri na andu amwe marutaga dawa kuu magacirehe chemist ciukaine guku tauni ya Murang'a na andu acio manyitirwo undu wa mbere na magicoka makiohwo magitwirwo riu mutugo ucio ni uthirite kuu njuge ndingiraga muno ati kuri na mutugo ucio thiini wa thibitari ya Maragwa koguo uria tugwika bwana Wambugu ne kwashua muingi ucio wa Maragwa na thibitari iria ciothe iria ciri kaunti ya Murang'a ati mikoreo ireka uguo na ndocio maranyitanira nao ni tugutigirira ni methwo ni manyitwo ni tondu thirikari iguraga dawa na twagura dawa citwaragwo thiini wa mathibitari macio
no korwo ringi kwina katero ingi cithia ringi cikagera murango wa thutha ikaruta ndawa icio na karu kau turathi tuhinyitie no eko ne kaiguikite kure Maragwa njire muingi wa Maragwa poleni sana na tugutigirira andu acio ni manyitwo na ni moerwo makinya ma watho. Undu ucio ungi ni horo wigie mai thibitari ya Maragwa. Ndigwiciria urari horo wa riu tondu kuri hingo kurari na icio iyo na thina ucio ugithio kirorwo na thina ucio ugithio githira no ekorwo thina ucio ni ucokete ni tugutigira twarumirira niguo thina ucio unino. Thank you. Andu mararega haria wa Maua hauma na kiuria giaku. Aya tuhorerei tugucoka hau ringi tuhorere wa Maua. Thengio muno njitikiria wa Mbugu itanathie kiuria-ini kia barabara nyende gu support ucio warugama nari uhoro wa thibitari ya Maragwa tondu nie njugire na niguo njugaga na ni mwito wakwa kwaria ma ni kwega ukira gukenia andu handu he kindu hatari. Nigwenda kuheana position ya thibitari ya Maragwa ukoretwo kwina thina wa dawa at the same time ginyona kiria mai ma kunywa dawa rimwe makageria kunjita kungamera uhoro wa health ni devolved in our county government na kwoguo icio ciegie mai na uhoro wigie dawa mwagirirwo ni kuwerekeria mugereire kwi MCA nigetha ukinye thiini wa county government nigetha mamenye uria megusolve. But as we speak even today position hiyo ya heana niguo ihana dawa na thina wa mai na mai maria mari kuo utiramakani uria wacokia turakuhe the position tondu ithuĩ twĩ macinani na ithuĩ twĩ ground na kũu nĩkuo ndindaga na nĩngwenda kugona mai maria me Maragwa nĩ maithima na water table ya Maragwa ĩkoragwo ĩ igũrũ mũno kwoguo na hĩndĩ ĩrĩa kuoira gutikoragwo na kĩoro na mai maria maraburu cikoragwo ciri ũndũ ũmwe kwoguo no nyende kuga Maragwa nĩ ĩkoretwo na problem ya mai from time immemorial kahinda kanene mũno na kwoguo hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa mai ni twagirwo tu take sensitive na nĩngwenda kuga wa Mbugu ni ũiguaga ona hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na cholera outbreak ndiumagira kundu kungi yumagira Maragwa ni undu wa problem ya mai ngithio horo-ini ucio ngi tondu ni maha tutiukire musaha ni tuheane ma tu address ni undu wa mundu uria watuheire kura nigetha aigwe ni turajari na ni turaheana position iria iri kuo na constituency ya Maragwa ni kuo ngomaga na ni kuo ndindaga na gutire hindi itari cibaga maundu maria mari kuo position ni wengi position ni wega gutea mundu uria ungi akiaria position ni wengi kuritio kiuria kiu gingi gikuritio bwana wa Mbugu kiuma kia barabara ona korwo kiagwetwo barabara ya Maragwa ni gwenda kuga wa mbere ni gucokeria thirikari ya Mugathe Uhuru wa Kenyatta ngatho tondu Maragwa ni tuhetwo barabara ya kuma Mbombo ka Mahuha guthie Makuyu guthie kuingira nginya Iganjo na already ni ruteirwo wira around 23 kilometers igekirwo low volume seals bitumen na the rest of the party ni ruteirwo other works twina barabara ingi turaheirwo o Maragwa ro ino constituency na ndenda kurigiriria na hii barabara iria ingiciria ni waroria kumagia Sabasaba guthie nginya Kamahuhe nyitane na bara ya kuma Mbombo na kumagia hau ningi gucoka Kaharate kumira haria Casablanca na gucoka guka kuma Maragwa kwambatira Ishagaki Gikomora kumira nginya kuria Ngaburi icio ni ngatho barabara iria ingi twirirwo ni national government thirikari ya Mugathe ni barabara ya Maragwa town na direciria niyo yoririo kiuria tondu kiuria kiu gituma specific already ntuthiete on the ground na regional engineer information ikuma kwi MD engineer Kimeri na tukoya quantities cia barabara icio cieri cia Maragwa town na tugaciheana koguo no nyende kwira ucio kuritie na ikaria Maragwa very soon ona barabara eno ni gukorwo igithondekwo na ndiri na distance nene is around 3 kilometers na quantities tucioete na regional manager wa Njohi na tugacitwara kuria nigetha kera take up the task tondu president mena munini wake hindi ya campaign ni meranĩire ati barabara ĩyo nĩ gũthondekwo nigetha to improve o ũndũ ũmwe hamwe na drainage koguo no ndĩma promise ndĩmere nĩ ndĩrabuata na maũndũ macio nĩ ndĩreciria nĩ mekwagĩrĩra soonest possible. Aya bwana Nyakera hauma na kiuria giaku ona mbere njoketie kiu he uhoro kuwetetwo uhoro wa ECD na nĩ njũĩ nĩ kwari hĩndĩ kwari na mbica icio cia irathi iria ciana cirathomera thĩ
na tondu county niyo ina ECD na no ina polytechnic uri ngiuria county ni kuona kana handu wa gucaria itina metha cia plastic kana no polytechnics ici citu no tukona carpenters makoma makiheo wira ucio wa guthondekera cukuru ma ECD mametha na iti na uhoro he kiuria kiorio uria ndekire Murang'a hindi ya ndari thirikari-ini to ni ndari thirikari-ini miaka itatu miaka iri ta PS wa transport na mwaka umwe ta PS wa planning. Transport ni uhoro wa the port wako ni airport utie airport Murang'a wako ni seaport utie na seaport Murang'a wako ni lapset utie na lapset Murang'a wako ni SGR ndigeri Murang'a koguo ta mutongoria wira wako wari wa kurora ni ate tungihota gukorwo tugiteithania na atongoria Murang'a na aria angi wabici iria ingi mangienda gukorwo magithie ta ya barari ngakorwo ngimatwara na ngamateithĩrĩria hau no muthenya wa muthi turoka kwarĩrĩria uhoro wa Murang'a no ti uhoro wa kwihurira marebe koguo hau niguo ingĩenda kwamba kumenya thaa ici akũragia uhoro wa yuthi auga ta yuthi matikũĩ ta yuthi rĩ ta yuthi uhoro wa yuthi rĩ nie passion yakwa ni uhoro-ini wa githomo na kuma miaka ta miaka 3 miaka na mithiru nirio ndambĩrĩirie foundation yakwa ya guthomithia ciana cia gũkũ Murang'a keri kuria lapset Lamu ni twatwarire ona itari Murang'a ri na no ngiuge uguo thaa ici ri ni ndatwarire matereba ta 30 kuria lapset Lamu keri guku SGR na no gucariria mayuthi aya a guku ona maritwo mangienda meho aria twarutire guku Murang'a othe magithi kuria kuruta wira kuria SGR ona indraririkana omwe anjirire ni athecirwo ni mucumari kuria SGR na akiuga riu arenda ni atarwo ni aratake atware macaina igoti-ini ngimwira uguo tiguo guthiaga koguo haria twehotire na haria turahota thaa ici ni uhoro wa kunyitirira ayuthi na aria angi haria tungihota nao maheo kamweke nao magetindika hange maitu account. Thank you muno. Wambere ni kwenda kuga Wambugu ati mundu akihaka maguta yambagia na uthio na gikorwo riria nda campaignaga na Shush kuma 2013 we wanguaga utire kiohoto ati ndakinya ni tondu ndaingira ndimuvute tondu ni wa family yake na gwiciria tuonaga mbica nyingi aya no macambagia atongoria makauga aya maikara nyumba cia mahiga na andũ maikaraga maria thĩni akongoe na koguo niĩ rĩrĩa ndaingĩrire gĩtĩ-inĩ Shush no wandereire kuma ndĩ mũnini wanguaga ndĩ campaign ndĩna kari kamwe twatũraga nake nginya ũtukũ na mũthenya rĩrĩa ndaingĩrire ona rĩu arĩ oho na ndarĩ handũ egũthiĩ Manyeki angĩkorwo nĩ kawĩra ũkwenda njũka kahora wa kerĩ njuge ũndũ ũyũ wa kerĩ kwenda kuga kaũndũ kamwe ndĩrenda kũmũcokeria ngatho tondũ nĩ ya recognize atĩ obici yakwa 70% wĩra nĩ ũrarutwo wega ndĩmwĩre thengio tondũ wĩra nĩ ũrutagwo mũingĩ na andũ maticokagia kĩ ngatho koguo nĩ ngatho nĩ appreciate obici yakwa na ngwĩciria tũngĩgeria kũrate obici ĩrĩa ĩraruta wĩra wega thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a niĩ ndĩ wa kaunti ti kĩgumo kana nĩkũ ona ũcio mũikaranĩte hau Isaac no arutagĩra wĩra na nĩ wa Kĩharu ũcio ũngĩ mũikaranĩte hau nĩ wa kũndũ wĩtagwo Wempa na no arutagĩra wĩra koguo niĩ ndĩ maitũ wa ciana ciothe na kuma hau gũtirĩ ward itarĩ manager gũtirĩ ward itarĩ mũndũ o handũ kwa maitũ ũngĩthiĩ na police station ndĩ mũndũ wakwa hau na niĩ njugaga gũtirĩ mwana wa ndana wa mũgo na mũngĩũka wĩ qualified it doesn't matter umĩte mwena ũrĩkũ kwĩ andũ mokĩte na ciaca cia kwenda kũgayania Murang'a ya rũgongo na Kĩandarũa nĩ mwathiĩ constituency wa Kĩgumo kana wa Murang'a kana wĩ wakũ niĩ ndĩ maitũ wa kaunti ya Murang'a na gũtirĩ mwana wa nda kana wa mũgongo aya tukĩrĩkia tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia nĩ ngwenda ndũmĩrĩri cianyu cia mũico tũkĩambĩrĩria na majority leader tũkĩte ũguo thank you muno njuge niĩ bwana Wambugu niĩ thurĩtwo tamu ya kerĩ na nĩ nyendete muno kwaga gũthaka PR rĩrĩa ndĩraria issues cikoniĩ na mũingĩ nĩ tondũ rĩrĩa andũ mambia gũthaka PR na issues cia mũingĩ kũu nĩguo atongoria ingĩtũhĩtagĩria na ndeciria kũheo kura tamu ya kerĩ ndũkoragwo wĩ ũndũ mũhũthũ Mheshimiwa Wanjiru Wachege
uguo nake no ekere mukonde uguo njuge ithuĩ twĩta kaunti ya Murang'a nĩ tũratigĩrĩra maũndũ mothe marĩa tũbatiĩ gwĩkĩra andũ a Murang'a either nĩ maĩ either nĩ mathibitarĩ either nĩ maũndũ macio mangĩ ma ECDs tũratigĩrĩra budget ĩrĩa twĩ nayo nĩ twamĩhũthĩra na njĩra yagĩrĩire na twĩre andũ a Murang'a kahinda gatarĩ kũraihu harĩ kĩganda kĩa iria gĩtũrakĩragwo andũ matũra magĩaga campaign magagĩcambia makaiga kĩandĩkĩtwo coming soon maũndũ ma mũthemba ta ũcio no kĩrĩa gĩtũmĩte kĩganda kĩu gĩikare kahinda karaihu nĩ gũkorwo thĩinĩ wa Eastern Central Africa gũtirĩ kĩganda gĩkorwo gĩkĩruta iria rĩingĩ ta kĩganda gĩkĩ kĩha thĩinĩ wa Marago nĩ kĩrutaga over 250,000 liters na nĩ tũgũteithia aikari a Murang'a na arĩmi a Murang'a nĩguo mahote gũthomithia ciana nĩguo matikaingatagĩrwo mbeca cia irio nĩ tondũ marĩhĩirwo mbeca cia school fees nĩ thirikari. Thengiũ mũno majority leader wa Maua. Nĩ hakwa ngwenda gũcokeria ngatho andũ a Maragwa na njoke ndĩmere nĩ tũraheanire mirioni 12 thĩinĩ wa bursary njoke ndĩmere mbeca CDF nĩ irekĩrĩirwo koguo mirioni 13 tukiuga tukinye mwiso wa mweri ũyũ nĩ tũgũkorwo tũheanĩte batch wengi ya bursary nĩ ũndũ wa arĩa matanakinyĩra bursary na njoke njarĩrie anake a nduthi ndĩmere recruitment nĩ tũrarĩkirie na ndĩmere onayo tũkikinya mwico-inĩ nĩ tũgũkorwo tũmahete date na tucoke tumahe structure cia ũrĩa mekwambĩrĩria gũthomithio tondũ already nĩ tũgĩte ngwatanĩro na Petans na nĩ tũrarealize anake 600 na nĩ ngwenda kuga na project icio ingĩ iria twĩ nacio nĩ tũgũthiĩ mathukuru-inĩ tũgĩtwaraga dummy checks tondũ mbeca nĩ tũgũkorwo twĩkĩrĩte account-inĩ nĩ ũndũ wa arĩa already maraiguĩte nĩ tũrathiĩ koguo ngwenda kuga tũheo kamweke na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrutĩra wananchi wĩra njoke njuge ta atongoria a Murang'a County irrespective kana wĩ thĩinĩ wa county government kana nĩ national government tũgĩe ngwatanĩro na tũrute wĩra twĩ hamwe tondũ kĩrĩa county yarehe na kĩrĩa national government yarehe yothe kĩroka gũtungata mwananchi wa Murang'a na nĩgetha maũndũ marĩa twamerĩire mĩaka 5 ĩgĩthira tukanakorwo nĩ tũtindĩkĩte o ũndũ ũmwe tũgĩsupportaga agenda cia mũgathe Uhuru wa Kenyatta iria arĩ cio cigũka gũkiriĩti mawĩra maingĩ nĩgetha tũrute ayuthi na kũrĩa marĩ na tũgerie ro na ithuĩ ta njumbe gũkiriĩti income generating project nĩgetha tũnyitanĩre na mũgathe Uhuru wa Kenyatta. Thengiũ mũno wa Maua Irũngũ na maitũ wa county 30 seconds. Wambugu ũmũthĩ ũngĩthikĩrĩria ciũria iria nyingĩ ciauma haha nĩ ũhoro wa youth nĩ ayuthi makiuga matirĩ mawĩra matirĩ na mũndũ ũramanyitĩrĩra matirĩ na kĩoneki matirĩ na hope koguo he bata twambĩrĩrie kũrora nĩ atĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩkorwo na mĩtaratara na mĩbango mĩega ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhe yuthi aitũ hope nĩguo matigeciria atĩ wĩra wao no wa gũikia kura. Wakwa ngwambĩrĩria na ũhoro wa maĩ njuge ngwĩciria kĩrĩa kĩa maĩ kĩorio mũno acu ya aikari a Murang'a national government twina PS Irũngũ twina 2 board members arĩa mahirwo water services na koguo president nĩ akuĩte ũhoro wa mũrigo wa maĩ thĩinĩ wa kaunti wa Murang'a na njĩra nditũ mũno na tũgũkorwo tũgĩũka mashinani kũhoya county government harĩa national government gũkinyia last mile na county nĩ ũndũ wa gũconnect mĩciĩ-inĩ ikorwo irĩti. Wa kerĩ njuge nĩ ũndũ wa aikari arĩa megũkũ kaunti ya Murang'a twina surgical camp ĩrathiĩ na mbere Maragwa hospital na tuna marigitari specialist makĩria ma 10 marĩa mekuo koguo kuma rũciũ tũgũkorwo kwĩna gũthĩnjana na nĩ wega andũ mathiĩ nĩ surgical camp ĩtarĩ na marĩhi. Atumia othe single kana single mothers kana widows othe Thursday tũgacemania Ihũra stadium tondũ nĩ mũthenya wa wendo na rĩu maitũ wa kaunti nĩ ũkamonia wendo koguo othe nĩ ndĩrameta Ihũra muthenya wa Aramithi mundu othe single not single parents ti mundu utari mundu single parents we muthuri kana we mutumia wa keri single parents wa keri ni ati na ni tugakorwo tukiana mbeca cia women enterprise fund na ikundi na njokerie county government tugakorwo tunyitainire nao ona mutaratara ucio wa surgical camp ni manyitirire muno makiria wa muico mwana wa Murang'a ithu turatongoretie 97% ya gutwara ciana citu form 1 mwana wothe utaripotete umenyithie cibo wanyu menyithie ofisi yakwa menyithie ofisi ya MP tutigire ciana icio tukinya 100% transition na kama mwizo biu na ngwambĩrĩria na mũrata wakwa witwo Nyakera it's a good example no ndimwire to nginya ukorwo politician gwambia wikire andu anyu maundu ndenda go challenge professionals aitwa Murang'a
wake up, come serve your people. You don't have to become a politician. So nginya weterwo gatuika muteti niguo uteithia andu akwanyu. Atiriria tene haria mundu ari. Twarekereria hau ni changamoto ya Maitwa County. Odumwe na maundu ma wendo. Togwa gweta. Wiki twerekeire. Thengio muno mwiroreri wa Kameme TV nundu wa gukorwo wina ithue guku county ya Murang'a tabarĩra ya Nditimũrano tumana Sabina Chege Maitwa County wa Maua mũmbunge wa Maragwa Irungu Nyakera niwe deputy party leader wa DP na former PS na majority leader wa county ya guku Murang'a Eric Kamande thengio muno na ũndũ ũmwe na mũingĩ tũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa ciũria cianyu na gũkorwo mwena ithue thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nginya mahinda mangĩ Ngai atũkinyanĩria nĩ njĩtagwo Wambogo ica ikuhĩ nĩ mũtambũrũko wa mohoro bye bye